Mistake ya guciara twana twere na tutatu. That was a big mistake that we made. Kuko kurathia atiriri, by the time maragi marare magatuika andu agimari, you are only 40 kana we hau 42 na ni mahikania na ni moima mucii nyinare 45 ni ngero andu agima riu tariu uyu akeme university mahatha me university mwaka wa keri nona hana takicoka kiharo riu aciari macoka mageka atiriri kaire tutakau gathie kahikari na kamwana kahikaniari nduri marekia utakenda wira ungi wa kuruta nduwe ya mami mare na wira wa agitanana mwaumere kwena anana matigara so by the time mutubio arakiria ciana she's already tired ari gomoka hathira ri nyumba hindi amurathira cie 60 mutikindu arona kina bata ni wa mami ara mekuo ndiro iga cucu marugame guku ta cucu othe marugame mundu wothe mwite cucu kana mweguo koguo mundu wothe mwite cucu ta mone a cucu rorai ya cucu atiri uyo ni cucu marorei ma cucu maya mama cucu tungietia ringi ndiramona riu aya matirare kasiana ciumagare physical ciana cia gwitira hota gukura tondu kaire tukahika rwaka ndarireka makinderie na murume ogwakia thimu ni mwarara wega ni aragukuma iko kigoro gutirathi wega ri coko haha nduranemete aya matukite macucu moru muno na tikwende kwao tondu bururi ukiyurire njuragano na maundu moru ri atara no turia twiri tungithira ati gwatari uyo ndio mistake. And this is a challenge I'm giving to our younger generation. Airetu aitu tafadhali ciarai ciana mwene wira wa kuruta tudwa ko kwi macucu moru ni mama generation ino mararigwo matigwo nao mararumira kinya mwanake uhikanetie makamuma thutha uthingata kana kairetu kau ni karamuiga wega na tikwenda kwao na mutungatiri I stand to be corrected, but this is my theory. Nie niguo ndironire atumia ayo the mena thina watu anatwire na tutatu twire tututu turaciara tare mugethimo kigea twana ketige ukugwetera tondi rugano rwaku reke njarie nore wena kamwanyithite ukiongerera tungituna toni one korio na mayu ni ugukura ukuru mwega ndukahe gututukia because this was wrong. It was a wrong decision na nikiorona tutirahota riu kwibanga wega na nikio kwena ma conflict nitondu na arumene marona ni wagirire biu hindi yo wifota baya na waciarire twire akirigu arona anga kena kete tato irio twega riu nikiorona arume me threatened ura waga pafio gwe bakarigwo etha bogo athie kuhihi na riu arumere nao matura mesa species wathera ni wombo riu hane othe ndorokira. So physically, as we take care of our children, and to make sure for their future. To come to make sure the malaria wega. To come make sure the malaria to come make sure the malaria to provide it. National the one number one, just warakura physically. Tugacoka tukerwa atiriri number 2 akiohegatha kuhega ni gukorwo Jesu ni arathomithio turamuona na miaka 13 agacira na farisai thini wa sinagogue na karizoni nao to mwana uyu ni athomithitio aciari aingĩ umuthi ni turaga muno kubathiu githomo uiguaga mundu agikwira ati wakwarekirie ke 80 ni kurekia kana ni kwambiriria riu ni wega tukarora gaciari tukarora atiriri how much far do I need to take my children nigetha makahota kwirugamirira ona mangikaga kwandikwo ri magakorwo no merugamie na mahote gutuika andu. Jesu arathomithio akagia na wisdom akahota kurizoni na andu agathomithio uyu etagwo nyina wa ng'ania agathomithio githomo gia cukuru akohiga mwana ucio akahota kurizoni na andu aria angĩ othe magoka mwana ucio akahota kwiruta haria we wamukinyirie mwana ucio akahota kurugama na kehanda mbere ya andu aria angĩ mwana uragathurwo muthuri wa kanitha tundu aria tuthiite tutigetha athuri a kanitha matari athomu andu aria mena generation yakwa ni moe miaka irariho uria kanitha irari na gitango gia athuri a kanitha macubu
of you na kwenda kwao na literacy kina ndake igwa yuthi ndikahura muthi arokomete na miwani igana ugu kina ndageke twauga kihorio turagurite bia nyingi muno ukarigwo maragurite bia kikunde kago no maragurite kihurwo githuka tugure kiki no ni ukiroria thina wa thuri acio and we want to honor God because of them. We are where we are standing today no do all emotion mari nago todo ugo maro handire that's where we are no nawe we muciari uri mucio tutingekira thini wa ciana ati moka ha maina ukona muthuri wa kanitha athukite ni uri batiru ndungi meko ina metu ha meko ina kiviao masikwe me sikwe ukari kororo wa kanitha nitondo kinyaremo twatagira hale wa Jesus tokerwa sumesikia Jesus ukasikia hiyo ni ya Mungu watani kusema nyimbo zetu sio za Mungu wewe aiwo Jesus ikarame yakaine ya kuigwa Jesus wiki ona thuri yake macomoka kure ite-ini cio nene ndauga ciana icio ikanio gukaga haha guthukia kigongona ciakanio rucio rwakorwo rweha na ndugakorwo haha muthendu tigane na roho wa Herode akiriguo augaga Jesu akoragwo kana gaguciarwo na we muthuri mukuru by the time karoka gutuika muthuri wa kanitha gakorwo kuite kana we senayo so give them an opportunity to be okay ni meguke discipline na magaidwo na monio njira no ndungigituika ati tha ciothe no watho wahitira kinya ciana cia kuona ikora tanu ningi tuire ndirikanaga marinda maria matuingata kanitha kwende mwe twekire kesha magitana mucemanio ni muraigwa kesha niki ni parish council rero ni muranyita kesha ni ndu airetu na anake kanitha-ini utuku ikaitha buriu mutire uguo ni kugatia na mana ndakora kesho ni akanjirwo na muthuri ucio agiturakaria muno in fact ona ni arakuire muthenya ungi na ndiraga time ya guthi mathiko make na dia mindire gukorwo ndiathire tunia tufura stiretaga muno kanitha-ini no kona atiriri githomo kiria we atuthomithirie gitiri kindu gituteithitie tondu kiari gia gutunina riu ni wega kumenya githomo to cukuru ona meci umuthe aciari itikirai kwaraniria na ciana tumaririe tumere atiriri riu ni kuru arume ni marahikia arume aria angi ndetoiga itwo metha-ini njiriga kuria muratha wakwa form 3 athoma haha mangu hai kimuria mundu ni wiguite arume ni marahikia arume aria angi akinjira atiriri unakuwa na maswali mingi ngimwera sio maswali ni wiguite kwena arume marahikia wacha niweke vizuri unasikia kuna wanaume wanalala na wanaume wale wengine akinjira nimesikia ngimuria atiriri wewe unalala na mwanaume mwingine ajuriria atiriri hakima venye mimi napenda madems kiuga leo kama ajira sina wa madems ukira ajira sina wa modrume ora kama na modrume ore hoki na ndio gaciari kwera gaciana ndeto iciru tondu ciikuo ukira mwana waku horo wa ma ati nie gwitu unduire witu ugikuyu witu ukristiano utwaragio horo waguo I cannot stand my son akihikania na modrume ore hoki diki stand my daughter akindehera mutumia ungi andu maraigwa ndeto cici kuraihu muno but they are here with us they are already here na mego guku toikaire mutumia ungi arahurire thimu thaa kenda cio tuku anjira Westland ndiramwira uga to thimu ni yetanire muno nginya kinogia ria ndameoiria njirire atiriri you do not know me but I know you nikuthikagiriria inoro ndakuhurira tu uhe kiugo kimwe nyoneto tondu my daughter eguku na araumete America 2 weeks ago oka okiri athiete Eldoret na ndege acoka oka moka anjirire ati ni aroka kundehera uria marahikania nake and surely they came 2 boys and 2 girls. I was very excited tondu I know the other girl mathomete nake high school no riria ikinyire tha ithano cio tuko they broke the news to me na nicio news icio ciathiria ngome manjiriria nake aya eri niki na ne marahikania eri nake muiritu wakwa na kairitu gaka mathomaga nako nao ni marahikania na mohiki mao ni mabange mutumia ucio akinjira ndetha toro waga ngimura atiriri let me ask you a hard question
What contribution do you have in that issue? When the contribution on the more issue, akejera dikiaga hado gwebure. O gwebure mwatia. Akejera biashara cia tia guthio China ri. I was among the very first women who went to China. Na niĩ nĩ ndatwĩkire too busy na biashara ya China. Koguo kaire tu gakwa kanjĩrire atĩrĩrĩ, Mommy, when I needed you to guide me in life, you were never there for me. Her mother was, and her mother is a lesbian, and the daughter is a lesbian. What reason do I have of not becoming one of them? Na nĩo marĩ na time nani. Twahingaga cukuru ũkanjĩra thiĩ kwao. Mami wao nĩ lesbian, ona nĩ arahikire. Na arahikio nĩ mũtumia ũngĩ, o marĩ akũrũ. Nake mũirĩtu ũyũ akĩni introduce na ningĩtuĩka partner wake. It is too late for you to cry. We are getting married in August. Na hĩndĩ ĩno nĩ April. Mũtumia ũcio njĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩraigua gũkie ndĩite ngue. Ngĩmwĩra kwĩita ndũreita kwa uma kwĩita ũngĩitire tene. Mũndũ ndabangaga kwĩita. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, now you have yourself to blame. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩtwarĩrĩirie na marĩa wĩgerereirie. Nĩkĩo ndĩraciaria atĩrĩrĩ, rĩu tokia mwarimũ kĩrĩa kĩ nyũmba rĩu nĩkĩo kĩingĩ. Kĩrĩa kĩ nyũmba nĩkĩo tũrabatara na kũrora maũndũ marĩa mekuo. And now put things in black and white and say them as they are. Tũikare thĩ twĩre ciana citũ ũgwati ũrĩa wĩkuo. Kinya airĩtu acio tũrandĩka a wĩra. Tũmenye ingĩ nĩ atũmwo ngoma amwe ao. Maroka maintroduce ciana. Nĩkĩo tũtumia tũtũ ndĩratwĩra tũhiki tũtũ. Tondũ tũrarara ira. Atĩ Friday. Atĩ girls night out. The morning, when do you see becoming a girl? Na ti ũru gũthiĩ night out Friday no. Ona ĩrĩa ĩngĩ. But you cannot make it a routine. Atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo na ciana ciaku. Na hĩndĩ ũrakompiti na mũndũrũme atĩ tondũ nĩ athiaga kĩrabu. Njĩraga atumia ũũ. Maarũme matirĩ wĩra wa ciana. And that one you need to know. Now these are the theories I have come up with. Arũme matirĩ wĩra wa ciana. Na matirĩ rumu ya ciana. Ũguo muonaga ciendete hau. Ndũmũrakarie. One agĩkũmenania na akũmenanĩria nginya na ciana. Arũme matirĩ wĩra wa ciana. Na nginya Ngai nĩoĩ. Ngai wa igũrũ ũrĩa wamombire akĩoĩ. Kiugo gĩake gĩkiugaga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa mwega atũũragia ithe na gĩkeno. Ĩndĩ mwana ũrĩa kĩrimũ nĩ mũrigo wa nyina. Nĩguo Biblia yugĩte. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Nikio wona mwana ũrĩa mũnyui wa njohi na aranyua ta ithe nĩ mũkĩgutao. Mũkĩguta nyina. Ona ũrĩa mũremi aremete tau na kahĩ karĩa kogĩ nĩ kogĩ tau. Nikio wonaga ona kwĩna graduation mũtungatĩri ũkaga gwĩtwo nĩ ithe wa mwana. Ndarekaga nginya nyina oke. Augaga nĩ niĩ ngwaria na mchungaji nĩgetha ndĩmũmenyithie my son nĩ aragraduate. No kairĩtu karĩa gaciarĩra mũciĩ gakorwo ke mũrigo wa nyina amenye kũrĩa megũtwarana. Ona mũthee atigaga kwĩra hau no ũyũ mũmenye kũrĩa mũratwarana. Nĩ ũremetwo nĩ kũmũhekĩrĩra. Ũkaigua we ararĩ kũ aheane kĩrĩa tondũ nake arĩ o kuo. Karĩa karagraduate mũtungatĩri okaga kwĩrwo nĩ ithe. Mũthenya ũcio ebangaga nginya agoke smart na akauga nĩ ngwaria na mũtungatĩri. Ona harĩ ũmwe gwitũ wokire gwĩtanĩra ũhiki wa mũriũ. Na tondũ nderũgamaga mbere ya andũ na ndoĩ kwaria akiuga this particular day tondũ my first born son is getting married. Ngũrũgama haha njĩtane. Marĩrĩ arũgamire ona andũ makĩmaka tondũ matirĩ maigua kĩaria. Rĩu nĩoĩ mũndũ arũgama auga praise God. No ageririe kuga praise God rĩrege kuma. Akiuga pu pray pepu nĩkĩrigiri ũrĩa kĩanjagia. No nĩ arenda akorwo ho nĩgetha arũgamie. Ũndũ ũyũ tũmanjĩre atumia atĩrĩrĩ. Ciana ikoragwo ciĩ cia mũtumia kũrera ũthondeke ũnengere ithe akeganithie. Tondũ magĩra nĩ thaa ciake cia kwĩganithio rĩu. Rĩtinda akiuga ũrĩa arerete ciana ũrĩa athomithĩtie nawe hĩndĩ ĩyo you have a good time ya gũthiĩ ngirũndi. Marakĩiguana kũrĩa na nĩ eganithirie itũũra rĩothe andũ othe mamenye ciana iria njega nĩ ciake. We nawe ndwĩthiĩre ngirũndi na nĩwe atumia mendaga kanitha. Na maũndũ maku hote gwĩthiĩra no marĩ ũru. Ta rĩu mũndũ wĩna aremi gũkũ ona ndatagĩra gĩthomo ta gĩkĩ gĩthire. Ũtakiuga ũrĩa mareka no gũkora ithe mahagũranĩtie. Rĩu ũkona kaba ũcoke mũciĩ tondũ ndarenda ũrimũ. But as long as they are good, acio nĩ ake.
Kwa atumia twitikire guthomithia na ndimwira turore na facts we have seen mundu umege gutikira ciana ithano ciake arerete ina matuta make ihana take atwite andu ao agagutigira agathie kurera ciana ciake iki understanding kenda iciaritwo ni arume angi na ikarage oku na kwirage turi okuria kuria ciana cia arume angi kenda na ndari na thina tondu mundu umekire aretha he mutumia. It's not about children. Ni uhoro wa gwetha kihiki kimwe very beauty kiega muno saizi na figure kihiki understanding how do watumia arendo marugamire understanding ukorwo kiundu kiu wina kio na ciana ni irathoma twarikia githomo giki kia muciiri tucoke na kio gia cukuru twikirire biu aciari amwe mahanaga orimu cukuru kinya ni mari to kurufu maikaraga ngari muthia micemani ya cukuru mukona gakurufu gaciari maikara handu ta haha uguo na ta haha uguo rĩa principal arugama haha kuga maundu kwanja makonie biari mekanaga ũũ ũkerwo mũciari nĩ ekũruta ciringi 1,000 twake ndomu gũtaka kiũrĩtwo tare ngiri tũrĩigana gũkũ na me tare wone ũyũ gatarĩ mbia onete gũkũ tare wone icoke ũmũrore wone gĩtakĩrĩ onakĩo wauma hau ũgacoka mwainũka ciana ciheagwo ndeto ta icio mwarimũ hihi nĩ ta ũyũ ukamoria kimwalimu kile kiiro kile kugu mwana akakiririkana kile okuo kile kembe wani mwana ucio noka cukuru ndarionaga value ya mwalimu uyo arionaga uiro uyo na mewani na kiu nikio agakoinukiria ndeto icio waragia. That is exactly what you will get riria kainuka tondu wagire kumuonia atiriri u ni mwalimu na heo gitio kia mwalimu na wage kumaherumu ya guthukagiriria cukuru na gucambia cukuru unless there is something very wrong. Riu aciari aingi twagiriirwo ni guikara tuga support cukuru taru hari aciari ndirari cukuru yao na cukuru yao irari among the last schools KCP KCSE last year. Mwalimu akauga ciana ithie tuition ici cia form 3 tondu mwana wa muico mwana wa mbere mini grade ya cukuru iyo mwana ucio wa mbere ari na D wa mbere utari acio angi mari na kina ciari ciana 126. Riu mwalimu akiuga form 3 ri magike tuition na magiuka na ciringi tondu ndi school 300 nigetha mwana agithomage na akaria lunch. Aciari na ni nyahururu ri ni mekwiruta au atano magate 3 kuma haria mari moke nyahururu town moke Nairobi ginya Njogo guthitanga mwalimu kuri andu agithomo mokire makiuga mathie kwa Matiang'i ona Matiang'i ni umire ministry yo nikuo mokire guthita mwalimu tondu ndurarora value ya githomo kira turahe ciana citu ithu tugithomithio na ciari matwiraga atiriri ukirai muthie cukuru na mwalimu muikare ni tinie murathomera ithu muthi uyu ndungira ciana atetiwe marathomera riu ni umokirio kirai andu akwa mamugathomera thie ituma muthomere by the time maramenya tiwe mathomagira ri magako marikitie na mamenyete value ya githomo na gutire mwana mukigu tiga ni ithu tumbura na kanua ate mekuo bari akigu aciari tugie na ihinda ria kuringiriria ciana ithome imenye cama wa githomo imenye bata wa githomo na cione rucio rwina githomo no tweigirira ati hindi ciothe turirwaga maundu negative ma githomo ona maundu ma tureka no irathoma haki yetu icitindaga bara no marathoma na no marona maundu maria tureka. Jesu ni arathomithio nikio mugi even at 30 years he can reason with everybody. Umuthi wana keitu 30 years ni mana matheri tundu tutirarira ciana kienyeji turarira mana ma broiler mana matheri hau mundu wa miaka 27 no arakuria mathi tunakura nini ndagi heo naki tondu na ndu asansire umenya hindi ya kumuthomithia akwehererio rimu athokia geturanire na ari angi thiini wa thi ari o hau kinya 40 aikaire o hau mundu mugima ndamenyaga kuhikanagio ri ndari ahikania aikaire o hau nyina no mahoya aturagia kirudi mwathani arogocio akimukirikanaga kimania kire o hau eyu ni 40 n'uyu na no twetereire Ngai we ndona ni urimu urarera
ukimuhe irio 41 years ayo na wakegeri gukoro waretio kabere mundu akigukona ciana icukuru no rio hau undu cio ngi wa gatatu ndauga wa mbere ni physical wa keri intellectual wa gatatu ri akiendagwo ni Ngai ucio naguo ni spiritual no muhaka aciari tufundithie ciana citu horo wa Ngai na tumatware kanitha na haha ni guka muno kuri aciari arume amwe Nairobi ino marehaga ciana na mutumia kanitha makabatigira haria gate agacoka nyumba akamatuma kanitha moke na ni ameraga ati Ngai ni mundurume Ngai ni mundurume tawe no watiga mutumia na ciana moke kanitha wendire ya mundurume ucio mokeo uguo niguo rathomithia ciana na nikio murona ciana citu ciana ke ciarua ikamenya outright mundu ndacokaga kanitha turakigimarirwo na ndadia tagithiaga so spiritually neke iturere ciana citu tondu kigo kia Ngai kiuga gathomithia mwana njirere yama tondu ona kura ndakanyuma ona ngikaregenyuka tamakano agacoka ni undu wa kamugambo kare aiguire riria arehagwo haha akahoerwo na hindio turamaeni kali tukani kali zikinya ciana citu cia ihindire ka kanisa chigonda ira intimidetwo kuma tweto nini kaire tukauga itu kanini kena tharega kire gakinyinira rwimbo wakija tulipanga line mbili ya boys na girls tukaanza kuimba sasa girls tulikuwa tunaitwa shosho na boys walikuwa wanaitwa guga sasa mimi ndio nilikuwa mbele wakasema na ita shosho joy tukaimba anacheza pete anacheza pete anacheza poa kitaka yako goro iguru sasa wakajira atiriri alafu tukaita maboys na ita ukapita anacheza pete kalikidania magoro anacheza pete amechanganyikiwa lukili kupita changanyikirwe kati na no mwana tayari ciana sio kakanita tukaitimidate the same ogara Sunday school tapisi tondu ciana ni giukaga ha kuhoerwo maroraga magiuka wone ni amatokoragia ni tuiretu we are marching in the light of God we are marching in the ihesi koragwo kura thutha we are marching wala sie na rogano tuiretu twakanenda gukumbere we are marching we are marching mutugatiri kinya ha kuhoithia toire tutohaica ha iguru niguo iathuria kanitha toire tutoka ha iguru ihesi tigagona guku thutha tondu ni irathi igicokagio na thutha na ningiraga ngori andu tauni ndorithio horo akairitu karia kaugire poem mathiko mandiri tugacagu the girl was only 6 years kaugire poem ya ndagika ithathatu gakiuga poem gakamake facial expressions walisema gavana ataenda lakini alienda wakati Mungu alipenda soka kakarora Uhuru gakamwira ningekuwa na uwezo ningekupigia debe na nimemaliza bakiera 6 years only nutakarora gori atiriri where is the boy to match this class gakaire tugeko ikiono iwarora kirathi kiria kenakio haria karutia etone 6 years ndukiona kihege kinyitio that level kuko turaintimidate ciana irio nyinyi kinyona kanitha airetu aitu tukaga kumekira values cia ukristiano na mitugo ira tureka urona mutumia aigira kanitha mutumia mugima muhonoku mwedi Jesu ohete nyondo na bura ingeire to push up itine ka nyondo iyo kaukara uko giko iguru gaika haha agacoka goka giathaini kia mwathani anyihite muno muici wa bani yona Jesu yakeni yona kameyo aikinya ai mutugatiri handropi akinyie mokore abe okinyia nyondo na mutugatiri ni mundu rume nekege kugiria hurokia maitho ona atare na undu na ni mundu yona ke haha tokoria igoco moka makaroga maha na nguo mahurite ngongo wothe cioro ciothe cienja na thuria kanitha maiyurite kure na ikiao ni arume
macoke moke haha kuigurĩrĩrwo ni nani kama wewe Bwana na ciaro cienja nige kugiria thuri aria mage kuona kama wewe makione nani kama wewe ni uri gukire kumarira ciaro haha kanitha maundu macio ciana citu no irathoma ni irona uria tureka and we are losing the values of Christianity tondu tirera ciana citu uhiki ni turonire wa royal family no uhiki ucio rekirwo Britain aria matukolonizire kuri uthungu oimire kinya kuria twarutire mwĩhumbĩre ũyũ twĩhumbaga no wonire mũndũ kũu akĩingĩra njaga gũtiarĩ andũ acio kinya arĩa mathiaga almost half naked mũthenya ũcio nĩ mamenyaga kwĩna ũhiki na we kanitha na kanitha tũthiaga na nguo no rĩu mũthiro na atumia manginya mathiko mũndũ na manyama nĩ marĩa mawa mũratha ekĩrire kĩmũbuto gũkũ hana tarĩ mbembe atũndĩrĩte gũkũ tarĩ mboco na nĩ mathiko agoka harĩa kĩu nĩ hĩndĩ andũ marona mwĩrĩ nĩ hĩndĩ akanyangĩte andũ me ithandũkũ-inĩ makĩona mwĩrĩ andũ magĩte bata wa mũtũrĩre kinya nĩ kũina maraina mwĩrĩ na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ mũtharaba wa andũ marauga mwĩrĩ na kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ nake na kĩmũbuto-rĩ nĩ hĩndĩ areheire andũ thende haha mũtharaba-inĩ andũ maranina ndeto haha mathiko-inĩ nginya andũ makamba gũtiga kwĩrorera mũkui nĩ makĩrorere ũyũ woka kwĩyara gũkũ ciana no irona values icio tũrekĩra tũtiramera kanitha tũtithiaga njaga tũramete ciana cia thikũ ici no let them understand kanitha nĩ nyũmba ya gũtĩo na ĩthiaga ĩtĩtwo na nĩ ĩcembagwo tondũ nĩ nyũmba ya Ngai no rĩu ũmũthĩ tũroka kanitha ũrĩa tũkwenda mũndũ akehumba ũrĩa ekwenda mũhiki akarehwo kĩgongona-inĩ na ũkakũhika ena nguo ũkĩarahikĩire na haha kanitha wa ACK ndikwenda kũgweta kwa Nairobi ĩno agatumĩrwo nguo ĩrĩa ĩtakoragwo na mĩkwa ĩrĩa ĩkoragwo strapless no rĩu mũmĩtumi-rĩ akanda kĩũĩ wega ũrĩa ĩtumagwo ndiagĩkomire wega koguo arĩoka ĩyarĩrĩirie ũũ rĩu akĩrĩ harĩa mbere mũtungatĩri atanamahikithania-rĩ nyondo ĩmwe ĩrathũka twa gũkũ Nairobi ĩno tondũ rĩrĩ ona nyina ndaigana kũmwĩra atĩrĩrĩ ĩno ndĩthiaga kanitha tondũ aciari no gũkira tũkirĩte ki tũtirauga ĩno ndĩgũthiĩ kanitha we need to add value to our children tũmere who we are airĩtu aitũ tũmere atĩrĩrĩ ũthoni tũtithiaga na mĩbuto ũthoni twĩkagĩra nguo nĩwe gwĩkũria ciũria meciũria nyingĩ mũno cia ũrimũ kwa nini umele hata mimi sijui nilikuta tu wakisema udhoni ni ceremony ya wanaume niyo mendanagia na niyo maguranaga na arumia Gikuyu uri matiendanagia na matiguranaga na atumia mena mifuto koguo ri for these few hours nitũgwĩkĩra nguo ona arĩa mekĩra mifuto tarĩu nani ũguo ndũgamĩte haha nĩnjĩkagĩra mũbuto no ta njĩrai atĩ ũmũthĩ njũkire ndũgamĩte haha atĩ ndoka kũmũhunjĩria ndĩna kĩmũbuto jeans ndĩkĩmwĩrage Bwana asifiwe mbona mũkĩkĩindũkire tene na mwĩre mũtungatĩri anganema ndakoragwo mũtwe mwega itũndũ rarora ũkarigwo atĩrĩ mũtutu nĩo hakuhĩ nĩamenyire kũrĩa gũthiaga are we stopping kwĩyũria na kuga na rĩngĩ nĩ atumia ndigwa ũrĩtinda ũkiuga ciana atĩ irathiĩ tondũ ithe nĩakuire kaĩ ithe atakuire ũtĩki charge wĩgũrũkie kũu na wĩbundithie Gĩthũngũ ukamera I am the father, mother, husband and wife. Kumugoda mukometoro inyu. Makamenya we in charge. Dida mukemera ntigogu agekua. Uramera ngogu agekua magweki atia. Niwe igũrũkie kũu mamenye kwĩ mũndũ in charge. Acio maroka makinyuaga njohi macokie nyũmba ya Ngai tiga kũmaruma. Aciari aingĩ maraingata ciana kinya mĩciĩ makĩmeraga niĩ hoyaga Ngai ũkue nĩ thoni ya ũnjĩkĩte nĩ tondũ rĩo kĩroa ngirũndi tondũ anyuaga no ũmenya anyuaga matharĩ akahĩtũka atumia ta 5,000 njĩra ĩyo yothe arĩũka kũinĩra o harĩa ũrĩ aitoniĩ ndikamwĩta rĩtwa ndikamwĩta